Waikua wa Boci na takiambiriria kuringana na riboti ya ikundi cia guthurima ithurano guku bururi-ini ELOG yonanitie ati ithurano nini iria ciiriga gutabanio guku bururi-ini thirikari irerikana guthie mugaru na mawatho ma ithurano kuona irahuthirire mbeca cia muingi na oho gutuma maabitha a thirikari kwa muhiano munini wa president maminista kuhurira ndebe ahuraniri ao uhuthiri wa nyanake uheani wa mahaki kuri aikia a kura na mamwe ma maundu maria marari mugaru na watho wa ithurano. Katika vituo 15.2 kupitia wapiga kura ambao walikuwa wanapiga picha za zile ballots ambazo walikuwa nazo, na hiyo ilikiuka kanuni ambazo tuko nazo za kusema kwamba uchaguzi wetu unafaa kuwa wasiri. Pia kulikuwa na kiwango cha juu sana cha wale ambao walikuwa wanasaidiwa kupiga kura. 65% ya zile vituo zikienda ambapo watu walikuwa wanasaidiwa kupiga kura. Hii ni changamoto kubwa kwenye uchaguzi wetu, na pia hii ni njia moja ambayo inaweza tumika kusaidia ama kufichua siri ambayo mpiga kura ya uchaguzi wake in terms of alichagua nani. Na watu ambao wasiokuwa na idhini pia waliruhusiwa kuingia kwenye vituo vya kupiga kura, wakiwemo hawa wababe wa siasa. Wengi wao walikuwa wale wababe wa siasa ambao hawakuwa na zile badge accreditation ya IEBC na hawakudhibitiwa wasiingie kwenye vituo. Wengine pia tuliona pia kwa kituo kimoja kule Kariobangi North, tuliona pia maafisa wa DCI ambao hawakuwa wanaweza kutambuliwa, hawakuwa wamevalia sare zao za kirasmi. Na tukithina mbere na ati gikundi gia kuruira ihoto cia mundu gia Voco Africa kiugite ithurano nini iria ciratabanirio kiumia kihituku citirari na uma na waragania thutha wa kunyabara gukinyanirio gwacio icigo-ini ciothe. Voco Africa mokiriire kamiti ya ithurano na mihaka IEBC makiuga maratabanirie ithurano citarakinyanire ikiro kuona kwari na wagarari wa mitaratara ceceni-ini cia wikia wa kura. Mongereire na kuga kurari na ngui makiria iri icigo-ini iria cicungiriirie ikuo cia andu atatu, ungumania, uthukagia wa indo gatagati ka mangi makiuga maundu maya maga kumurikwo ni magakorwo mari thina mwaka-ini twerekeire wa 2027. Kule mashinani walisema kwamba zile sheria za uchaguzi zilikuwa zinakiukwa peupe na wanasiasa na wengineo ambao walikuwa wanajihusisha katika masala kama haya. Sisi leo hii tutafikisha ripoti hii kwa tume ya uchaguzi pamoja na tume ya kupigana na ufisadi na wengineo, na tutawapea makataa ya siku 14 ili kuchukua hatua za kisheria kulingana na yale mapendekezo tuliopeana. IEBC must enforce the law. Candidates who violate electoral rules must be disqualified without fear. Presiding officers who enable violations must be held accountable. Ethics and Anti-Corruption Commission must act. Public officers campaigning must be investigated, prosecuted, and declared unfit to hold office. Natakitigana icio cia ithurano ni ati ona gutuika bururi ni uyukitie makinya manene hari kurumbuia aria mari na mawathe, no hari na wira munene wa kurutwo niguo gukinyira aciari aria mari na ciana ici na kumamenyithia iguru ria mitaratara iria thirikari igathikite ya kumateithia. Ni uhoro wiyumiritie hindi ya ukungwiri wa muthenya wa aria mari na wathe thiini wa thi mabũrũri-inĩ maria matabaniirio ceceni-inĩ nene ya githomo kia mwanya gia Kise. Ari mothe wa gukungwira andu aria mena mawathe thiini wa thi, Commission ya ithurano na mihaka guku bururi-ini IEBC ni ikirio ritane ria kugacirithia mitaratara ya gukuruhania andu aria mena mawathe igana kwa igana hoka ni guikia kura. Maugete imwe ya mihinga iria andu aria mena mawathe marahitukiire hindi ithurano nini iria cirega gutabanio kundu gutiganite guku bururi-ini makiria hoka ni aria matonaga na mahuthagira ciara cia gutambura maritwa ni marare na ihinda iritu. Ili unakuta kwamba walemavu kama na Londo DP primary hawangeweza ku access the polling rooms,
Alafu kukosekana kwa hiyo ballot paper ambayo tunaweza kusema ni braille haikuwawezesha ku keep secret au hiyo siri yao kama wafanyikazi wao kama wapika kura. Inaonekana kwamba vile walikuwa naita agents ku observe au ku witness kuhudhuria ilikuwa na compromise secrecy. Oho maugite IEBC ni ifatie kuigiririka hoka ni kugacirithio gitiri wa andu aria mena mawathe kuona rimwe ni kuraumira ngui ururia urahatiriria mithiere yao na oho makoria atongoria gwathikira gatiba na njira ya kwaga kuheana mahaki kuona ni marakinyira nginya andu aria mena mawathe. Ya pili tunasema kwamba IEBC imekuwa na uzembe ya ku enforce the electoral code of conduct. Na saa zingine tunawalaumu lakini hawana capacity. Mambo ya bribery, mambo ya violence, IEBC saa zingine ingawa iko kwa sheria hiyo ni jukumu lao lakini hawana hiyo uwezo na capacity. Na kwa kaunti ya Kajiado, andu aria mena mawathe ni matafanitie woko na kayu kamwe gakuririra wiganania, githomo gikinyaniru na riera riega ria uruti wira niguo kugacirithia mikire yao ya maundu. Kitu ya muhimu sana ni kwamba tumefanya ile jambo kwa sababu ya awareness na advocacy, kwa sababu katika kaunti yetu ya Kajiado tumeona kwamba watu wenye ulemavu wamekuwa nyuma sana, lakini tukaamua kufanya ile jambo ili kuelimisha pia community kwamba watu wenye ulemavu wako na haki katika nchi yetu ya Kenya na pia wako na haki ya kufanya jambo fulani ambao linafaa katika sheria. Walemavu wako na shida mingi sana. Walemavu especially huko chini reserve, hii kitu ambayo tunaitaga sha hata hawaelewi kabisa. Wale wengine ambaye wamekuwa na matibabu hawezi fikiwa na dawa, especially wale wako interior. Wale kwanza at least wale wako hapa kama town hivi ni afadhali kidogo, lakini wale wako huko chini hawafikiwi kabisa. Ni ku create awareness na advocacy ya kuweza kuambia community na other stakeholders kwamba walemavu pia ni watu kama wengine na wao pia wako na haki ya kukua included in all sectors. Gerifotere Inoro TV, Jitago Waithira, Duati wa Mwangi. Atongoria a kiama-ini kia DCP maugite ithurano nini iria ciria gutafanio ni cionanitie ati kiama giki kiri na uge munene bururi-ini na to gicigo-ini kia Mount Kenya makiamukira aria marahotanire iturwa-ini itiganite urugamiriri-ini wa wodi na tigiti wa kiama giki. Rigathi Gachagua augite kiama giki ni gigukorwo giking'ethanira na mung'ethaniro ni gukorwo wina uhotani munene githurano-ini kinene kia mwaka wa 2027. Na party leader nilisikia watu wakipiga kelele juzi ati unasema ati umesema tutachukua viti zote. We want to confirm that hii viti yote tutachukua. Yeah, that is our business and we are supporting our party leader kwamba viti zote tutachukua, na sio Nairobi peke yake. Tukienda kule Nyeri tutachukua zote. Tukienda mimi kwanza huko Western nitakaa ngumu kabisa. Want to give them a warning, si ndio? And let me tell ODM, you will lose every seat here in Nairobi if you follow William Ruto. Kura ya William Ruto Nairobi ni 24,000 only. Ile alikuwa naringa nayo ilikuwa ya Rigiji, nimehama naye. Kalonzo is not with you. Mutatoa viti wapi? Wewe mtu ya Mathare Oluoch, utatoa kiti wapi? Kura ya Rigiji hapo na ya Kalonzo umehama umeenda nyumbani. Ati mnafuata William Ruto watu ya ODM. William Ruto amenunua ODM, imeuzwa na Junet na Wanga. Tayari wamechukua deposit. Yeah? Sasa ODM people, Narok seat was yours, imeenda na DCP. Kiza East was your seat, imeenda na DCP. Hii Purko ward ilikuwa yenu, imeenda na UDA. Kiza East mlikuwa namba 9. Si ndio? Hii Kariobangi mlikuwa namba 3. Namba 4. Hii ODM imekui. Na tugitigana na riboti ni ati ngucanio no ithiete na mbere gatagati ga thirikari ya Machakos na kiama kia mandagitari KMPDU kaunti-ini iyo aria riu mehitite kuiga miro yao thi angikorwo thirikari ya kaunti ino no iguthii na mbere na kuhingira maitho ngirimiti iria mekiraniire mwaka-ini muhituku.
Kuringana na muikariri giti wa ruhonge rwa KMPDU Machakos niwe Charles Okumu, thirikari ino ndikoretwo igikirira kuhingia maundu maria meranĩire ngirimiti-inĩ ino maria hamwe namo ni gucerithirio kwa mishara, undu uria marauga urathi ona mbere na kurituhira aruti a wira. A very senior colleague suffered fracture of the leg the other day. They cannot even get care from any facility because Social Health Authority has to fund part of your care in whichever facility. We would appreciate a county government that respects agreements. If we sit with you and we agree as workers, as employees, then for sure you do your side, I do my side. That is how it plays all over the world, not just locally. Na tukiuma kaunti-inĩ ya Machakos ni ati ari njira imwe ya kuhanda kanitha wega undu umwe na micii. Atumia kanitha wa AIPCK Diocese ya Thika ni matafanĩtie kĩgomano gĩa thikũ 5 kĩrĩa kĩranjĩrĩirie muthenya wa ira thukuru-inĩ wa anake wa Kairi Gatũndũ ya Rũgongo. Maugĩte kĩgomano gĩkĩ nĩ gĩa gũciĩrĩra moritũ marĩa magũmĩire atumia na kũgeria gũthara mwana wa kahĩĩ kuma njohi-inĩ. Hĩndĩ ya kĩhingũro gĩkĩ kĩgomano gĩkĩ Archbishop Dr. Karuthi wa Gatimu augĩte harĩ bata kanitha ũheo gĩtĩo kũrũmĩrĩra gĩko kĩrĩa kĩrahanĩkire muthenya wa Kiumia mwena wa Kariũbangi. Mwandĩki witũ Erwa Mwangi niwe aratuhinyĩria ici makĩria. Atumia a kanitha wa AIPCK Diocese ya Thika ni matafanĩtie kĩgomano gĩa kũhinga mwaka thukuru-inĩ wa anake wa Kairi Gatũndũ ya Rũgongo, muoroto arĩ kũrikĩra wĩtĩkia-inĩ na oho kwarĩrĩria ũrĩa mekũrũgamia mĩciĩ. Heronia Kabura nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩbũrũri nĩ aratarĩria. Na marĩa magũmĩire atumia thĩinĩ wa mĩciĩ yao nĩ gũkorwo na ngucanio cia kĩfamilia, nĩ tondũ ngucanio nacio ciũkĩte nĩ tondũ uchumi naguo nĩ ũthiĩte ũhinyĩrĩirie andũ, na rĩu naguo ngucanio cigagĩũka tondũ hĩndĩ ĩrĩa kiaga kanyamu thĩinĩ wa mũciĩ maũndũ makaga gũkorwo maikarĩte kama kawaida. No rĩu thĩinĩ wa mĩciĩ itũ nĩ tũrageria ku preach gospel ya thayũ, na preach gospel ya thayũ tukihunjia thayũ turauga nĩ wega gũkorwo na thayũ maita matatũ. Nĩ kũrĩ peace with God, peace with yourself and peace with other people. Atumia oho makĩririkanio marĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene makĩria wa kũrũgamia mĩciĩ, amu nĩ ũcokaga kũrũgamia kanitha. Witũ mũnene wa kĩgomano gĩkĩ nĩ gũthomithia atumia na kũmaruta mĩtugo mĩega nĩgetha mahote gũikara mĩciĩ, mahote kũrera ciana, ona mahote gwathĩkĩra athuri. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkĩte nĩgetha tũnyitanĩre nao, nĩgetha tũmekĩre hinya, nĩgetha mahote gũikaria mĩciĩ yao na thayũ, ona makĩria nĩgetha mahote nĩo makoragwo arĩ gĩtina gĩa ciana nĩgetha maciarĩria ihote gũcoka kanitha. Akĩaria thutha wa kũhingũra kĩgomano gĩkĩ, Archbishop Dagĩtarĩ Kĩrũthi wa Gatimu nĩ amenereirie gĩko kĩa mũthenya wa Kiumia mwena wa Kariũbangi kũrĩa etĩkia mahũrirwo na ndogo ya gũita maithori, akiuga atĩ wĩyathi wa kũhoya no nginyagia ũheo gĩtĩo ta ũrĩa wathĩrĩirwo nĩ gatiba ya bũrũri. Kwenda ũtĩo tondũ kũu nĩguo wonekaga kĩrathimo, na thĩinĩ wa kanitha nĩ kũrĩ kĩrathimo na no kuoneke kĩrumi. Kĩgongona kĩa Ngai kana kanitha wa Ngai, kanitha ũyũ wothe wa Ngai nĩ kwenda ũtĩo mũno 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 makĩria, na ciana citũ itikae gwĩtĩkĩra mũno andũ ethĩ gũthirwo nĩ ateti na njĩra ĩtagĩrĩire, tondũ ũguo nĩ gwĩcaria kĩrumi. Tũkwenda ciana citũ ikorwo ci ciana irathimĩtwo nĩgetha mahote gũkinyĩra cioneki ciao cia mũtũrĩre. Atongoria a gĩũteti ta mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a, mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo Njoroge Kũrũria na mũmbunge wa DRGK Kariuki nĩo marĩkinyĩtie magĩthiĩ na mbere na gũtetera thirikari. Agĩkũyũ tũkuma thutha, mũndũ waheirwo bahati nĩ Ngai, akĩheo bahati nĩ rũrĩrĩ, akĩheo bahati nĩ bũrũri, agĩthũkia bahati ĩyo tũcoke tũtuĩke nĩ tũkũmuma thutha. No tũkorwo twĩna ũgĩ. Griffith Rainoro TV kuma thukuru-inĩ wa anake wa Kairi Gatũndũ ya Rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩ ngatho Werũ wa Mwangi, na riboti ĩyo ya Werũ nĩyo ĩratũhe kanya ga gwĩkĩra gaturumo mohoro-inĩ maitũ ma Inoro Matemo. Mohoro mangĩ nĩ ciarĩkia kwĩhanda Inoro hwainĩ na Inoro thaa 3 marĩa megũgĩkorwo mahinyĩrĩirio nĩgetha magũkinyĩre na njĩra yothe kuma kona ciothe cia gũkũ bũrũri-inĩ.
gĩa na wĩroreri mwega. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ kwĩrora rĩu ngorwo ngĩgũtwara mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩgetha tũkorwo tũgĩcemania na timu ya Mwĩganga okorwo ndĩrakĩmenya Jonato Gĩkonyore marĩ na Ses na mũndũ ũgwĩtwo DJ Smiles nĩ makĩhandĩte cemba nĩguo gũkorwo magĩthondeka hwaĩ-inĩ waku. Na niĩ njĩtagwo Ikuua wa Boci, gĩa na wĩroreri mwega.